Makĩria ma arutani 9,000 arĩa nĩ anene a mathukuru ma thekondarĩ magomanĩte thukuru-inĩ wa Sheikh Said kaunti-inĩ ya Mombatha thĩinĩ wa kĩgomano kĩao kĩa o mwaka. Gĩkĩ kĩrĩ kĩgomano kĩa 45 kĩa arutani anene mwaka ũyũ, marĩ na matanya ma kũmũrĩka na gũthugunda mĩhang'o ya gĩthomo thutha wa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩũngano gĩkĩ Idi Murikahi akiuga nĩ megũkorwo makĩhoya kĩgĩna makĩria kuma kũrĩ thirikari, kuona thukuru nyingĩ nĩ ikoretwo igũmĩirwo nĩ ũnyihu wa kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari, ũndũ ũrĩa rĩu wagĩrĩirwo nĩ gũthathaũrwo na kũheo kĩhonia. We are trying to look at is capitation enough to manage the challenges that the schools have? Can we bring in other critical stakeholders to support in the funding of education? Na nĩguo gũkinyanĩria mathomo ma CBC thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa junior secondary, Kahi nĩ atarĩirie harĩ bata waki wa irathi cia arutwo ũgacĩrithio guothe bũrũri-inĩ, kuona nĩ gũgũkorwo na namba nene ya arutwo arĩa megũkorwo makĩamũkĩrwo thĩinĩ wa junior secondary. Like to hear from the KICD, are the curriculum designs ready? Are they available so that we have time to look at them, we have time to critique them, we have time to give corrections, rather than these curriculum designs coming at the time the students are in school? Then we start issuing them, we start criticizing, and to an observer, he may feel that we are not ready. We are simply saying, let us look at these designs early enough. What is this that we have to do together to ensure that in future, when we have a shock like that one, we do not close our schools, or we close our schools, but we don't close learning? Arutani makĩria nĩ matanyĩtwo kwamũkĩra mathomo megiĩ CBC nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara wa mathomo ma CBC gĩkĩro-inĩ kĩa junior secondary mweri-inĩ twerekeire, na nĩguo kũnyihanyihia na kũnina mĩgomo na ũregenyũku wa mĩtugo gatagatĩ-inĩ ka arutwo. Kahi nĩ mekũhinyĩrĩria ministry ya gĩthomo ĩkorwo ĩkĩmũrĩka na gũtunga mawatho marĩa marĩhũthĩkaga rĩrĩa arutwo magarara mawatho, kuona watho wa ciana kana arutwo ũrĩa ũrĩho kahinda-inĩ gaka ũrĩ rungu rwa ministry ya Labour. Parliament must also come up. Ministry of Education must come up with rules and regulations to manage the Children's Act in educational institutions. It's not there. That is why you will find the students will walk scot-free whenever they make mistakes in schools, because there is no regulation. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathungu.